Aikari a Kinani gĩcigo-inĩ kĩa Kaloleni kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ maugĩte ciigana thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura kwa ihinda gũthũkia barabara ithatũ mwena ũyũ na gũthararia mĩhang'o ya ũkui. Makionania gũte mwĩhoko na thirikari ya kaunti, aikari aya nĩ maugĩte atĩ barabara cia mwena ũyũ nĩ ithũkĩte makĩria na ona maikia makaya kũrĩ thirikari ya kaunti gũtirĩ ikinya rĩoyagwo. Mvua ikinyesha ni hatari kwa sisi wakaji wa huku. Kama hapa ambao sahihi tu juzi tulipoteza vijana wetu hapa. Hivi sahihi mvua ikianza kunyesha kama watoto wamepita upande ule mpaka wazazi waje wakae hapa kuangalia watoto wao wawasaidie. Georgia nĩ mũikari wa Kinani na nĩ aratũtarĩria ũrĩa garama ya mũtũrĩre mwena ũyũ yambatĩrĩte kuona marori marĩa marehagĩra irio cia wendia kwa wĩingĩ nĩ matigĩte gũka nĩ ũndũ wa barabara gũthũka. Huwezi kutoka kwa Kabozo kwenda Kinani kutumia barabara hii kama una gari, inabidi uende kilomita nyingi ili urudi tena hapa Kinani. Kwa hivyo tunaomba kama itawezekana serikali yetu ya county kama itaweza itusaidie kwa dharura haraka sana kutengeneza hizi barabara kwa sababu watu wanapata shida. Aikari aya nĩ mongereire kuuga atĩ gũtororokia kwa mabarabara maya mwena ũyũ kumanĩte na athondeki bara maigĩrĩra arĩa maraheo kandarathi cia gũcithondeka. Yule mtu ambaye atakuwa anasimamia awe anaweza kusimamia na ajue ni kitu gani ambacho kinatakikana pale fulani na pale fulani unatakana nini. Si tinga lije liweke tu mchanga alafu waseme barabara imesha. Kaunti ya Kilifi nĩ ĩmwe ya icigo iria ihobanagĩrio mũno nĩ mũiyũro wa maĩ rĩrĩa kwaura, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria nĩ njũĩ tiganĩte arĩ hamwe na rũĩ rwa Tana kuna na gũthereria andũ, mahiũ na manyũmba. Nginyanagia na rĩu mũndũ ũmwe nĩ akuĩte kumana na mũiyũro ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, njĩtagwo Wanjirũ wa Gatia.